Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigwatha na mũhoreri,
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Haya, ngatho muno makiria Ngai witu agocwo na barario na tugirio ni tuone mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai munene wagirire kugocwo na Ngai wagirire kwa barario ni atuhe mweke ungi gukorwo turi thiini wa mitambo rucini rwa muthi thiini wa Theophilus Online Television. Hwai-ni. He, ndagikwira ni anga rucini ndi haria rukanyi rwa nginyire ni rucini maundu makwa mothe makoragwo ni rucini no ndigũgĩcenjia riu wina wira wa guthio kinukaga ukiri mwega mama ndi mwega muno mwathani agocwo amen Ngai itu nenehe amen ni ndakena ni gukuona ona ni ndakena muno aha yes kuma itigana reira na gucemania ti kawaida na tukiuga Jesu ni mwathani niwe mwathani ndukirore kamera ino namba 1 githoki geithio rio utwiroreire amen amen mwiroreri ni ndakugeithia Hwai-ni mwega wa muthi Ngai atukinyaniria ringi na atuhe rutha ona ihinda ria guka kwaria uhoro wa kiugo giake na uhoro wa mahoya na nigetha tugithie tukiohigaga tukigiaga na ugurio na tukigia na maitho ma kuona ta uria Ngai arona mwathani agocwo amen karibuni sana asante Ngai witu mwike wega haria hothe uri hwai-ni wa umuthi nikani mundu itwiragwo ni kanyama wiragwo ni gutemwo ni gwetagwo atia ni gutemwo ni mata kana wiragwo ni ki ni gutemwo ni mata yes ugakuo ndatumai haya tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa hwai-ni uyu na ni atuhe mweke ungi nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nawe kuma riu nginya ne ciri handa thaa 3 na tugakwihoya na gitio kinene ukorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ kuma riu nginya ria ciri handa thaa 3 cia utuku aria mari nje wa bururi wa Kenya karibuni sana aria mari thiini wa bururi wa Kenya karibuni sana no ririkane gucia kiugo ni Mahoya Ma Hwai-ni turarikanire tugoka thiini tugacemania thiini wa Mahoya Ma Hwai-ni nigetha ni ithaa riega ria mahoya kana itago evening service na nikio Ngai atugomithania nigetha aturianire kiugo kia Ngai ni njitagwo Richo wa kuria na twina Pastor Jane Waiguru wa Mount Zion na Mount Zion ikoragwo haha prayer haha Kawaskari na tugagitia Ngai tukambararia Ngai na tuoka twarugamirira ithenya ria Bishop John Githiri uria ratuheire mwekeira muthenya wa ira nigetha tuthie na mbere na tugakinenehia Ngai na tugakiambararia Ngai ni tondu undu ucio na tukamenya ti undu wa kawaida asha ni tha cia Ngai na ni utugi wa Ngai na ni Ngai mwega wagire kugocwo hakwa ni honokete na Kristo wa Ngai ni murithi na muhonokia thiini wa ngoro yakwa koguo ni wega na tugatikena muno reke twambirie na ihoya mama tuhingurire na ihoya na ndukae kwehera tondu muthenya wa umuthi ni kuigua tuiguaga twathoma thiini wa Tomwa 2 kana Acts of Apostles ati arutwa Jesu Kristo thutha wa makoro ma mundu hage na replacement ya mundu gwitwo Judas ithiti Matthias kana Matthias waikarire gite kiu anarikia guikarira gite kiu kire gikarirwo ni mundu gwitwo Judas maandiko maigaru yo yari chapter 1 chapter 2 ya atumwo maandiko maiga atumwo magitungana othe atiria matunganire othe 12 ati ni marigiceirio thiini wa atumwo 2 ni kirindi kiari hau makiria mandu 100 riria matunganire hau maandiko moigaga atiriri ati roho mutheru akiharuruka riria harurukire ati kirindi gikigegeara ni gukorwo o murutwo athio magana ruthiomi rwa kwao
koguo mundu okorwo akiri mugikuyu ithe ndegugithioma arathioma kari roho mutheru haruruka agathioma na gikuyu koguo re mundu nduri wari hau mugikuyu akauga ati kai mathaya akoragwo mugikuyu koguo gikorwo ni munjaru athioma na kinjaru okorwo ni mubaru athioma na kibaruhia othe riu niguo mandiko moigaga roho mutheru haruruka na ni turathomirio uhoro wa character na kindu gitagwo focus na turero tumenyerere tutikae kuraga a character na niho turerirwo character attracts the power atiru gukoro ni koragwo na attraction ni igucagiriria mundu akeririria mutugo waku wa maundu na niho turacokire turarwa turona atiriri ndego nigetha ni guko brief ndirako brief nigetha o tutonye thiini wondu ria tugukorwo tukiaririria kuma umuthi nigo turoni atire ati tumenyere character itu ndikae gukorwo igikua tondu yarikia gukua ni ugwati mundu atigagwo uguo riu nitucoka turori atiriri uhoro wa roho mutheru kiumia giki tukwiruta about the Holy Spirit ili tutaigwa thiini wa Acts of Apostles chapter 2 ni harurukire na rutwa a Jesu Kristo magithioma muno na niho Jesu ahoire ihoya thiini wa Johana githitigo ahoire thiini wa Johana ni 15:17 kana 17:15 ati awadi kuhoya ati akigwa tiriri ariria roriria rutwa ke akira awa ndigukuhoyo marute guku thi akimera no kumaikario maikaragie na hau niho amahoire mutaithia ari we roho mutheru ni tukorwo tukirora roho mutheru no na roho mutheru atuteithagia atia na roho mutheru aheragari na riria ari thiini witu ri ni benefits iriko tukoragwo turi nacio ta a Kristiano koguo uria tukorwo tukiaria tugiteithio ni roho cio mutheru wa Ngai mutura muoyo turariria about the Holy Spirit so karibuni sana twambe tuhinguriro ni mamu na ihoya Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia twagucokeria ngatho na ningi twakwambararia ni twikite wega ugatuhe muthenya wa gutura na ni tugutura tondu we ni uturaga tukwenda gugwathikira muthamaki wa muona muthamaki wa uturo nigetha tuhote guturania nawe ni twauga ni wega ona ihinda riri watuhingurira ringi ithui na muthikiriria ari Kenya kana ari ku bururi wa kuraihu Ngai tuhingure matu ma roho mutheru nigetha tukuiguage tugutiage na tuothiage na direction yaku na nigetha roho mutheru nake agatuteithagia hindi ciothe na tukonaga we na tutikeherwo ni focus kana kioneki gitu kiria wandikite thiini witu Ngai gitikanore ni undu tuogoci wa ritwa riaku to kioneki giki ni gia gukugocithia gugutiithia ona kwimenyithania ati uri kuo no ri hamwe na ithui turi ithuothe thiini wa ritwa ria Jesu abaniriria na ithui rikanire ona rikanire na ithui nigetha tuikare mubango-ini waku Baba thiini wa ritwa ria Jesu twahona twacokia ngatho amen tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni ria muru uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthiri citu cia gutuigana no tuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuagĩra matwihagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen and amen. Wow. Kaini ya kiurago dunia nyarire kire karo ya kadhavina yari keke muhana kia mai mawa kiruta igakana ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalem jeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩanire mathĩna bũrũri wa Kanani
tuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ya nĩ rwĩmbo rwega nĩ rwa Bishop John Githiri na rwatũkinyiria rĩ thaa cigana thaa 2 itigĩtie ndagĩka 12 twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ ibada ya hwainĩ wa ũmũthĩ mamu nĩ ndakorwo ndagĩtarĩria kĩrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ roho mũtheru na no tutanaingira thĩinĩ wa ndũmĩrĩri no nyende thome ndũmĩrĩri cigana ũna njenga mwena wa YouTube na nigetha mamu akorwo agĩbanga harĩa tũkũingĩrĩra na nĩkĩo niĩ ndagĩthagathaga karamu gakwa na kĩndũ gĩgwĩtwo ĩgũkũ koguo tũgĩtũrore ndũmĩrĩri iria itukinyereire kuhitukira mwena wa YouTube na twe live on YouTube channel ya Bishop John Githiri na oho twe live on his fan page etagwo Mahoya Ma Hwai-ni na Bishop John Githiri na tugagicokia ngatho ni tondu wa undu ucio Ngai witu arogocwo na barario mundu gwitu shishi kuma mwena wa Saudi ya Ngai akurathime na gwike wega God's child ni ndakuona Ngai witu gwike wega Monica Gatuota
asante Ngai witwa gwikewe ukoga. Good evening everyone, asante evening to you. Mundu witwa Beatrice Wabui ni ngatho muno makiria. Samuel Gitau asante kuma mwena wa Embakazi. Rebecca wa Muira ni ngatho muno makiria. Ngai witwa Rogosho Regina Kimaru ni ngatho muno makiria ni gukoro mitambo-ini. Ngai agwikewega. Asara Wanja kuma mwena wa Saudi Arabia asante. Andruguru kuma mwena wa Mombasa County asante. Mere Waru kuma mwena wa Dubai ni ngatho muno makiria. Mundu witwa Sara Wanja asante. Charles Wanyoike ni ngatho muno makiria ni kutumenyithia ukiri mitambo-ini na twagicokia ngatho. Mary Robi asante kuma mwena wa Nakuru County. Jane Rose wa Mite kuma mwena wa Maroroi. Ngai agwike maundu mega. Triza Mushume ukaga mitambo-ini asante. Ngai witwa gwike maundu mega no kigeithirie George kiarie sana. Eric Maina thank you ni kumenyithia wi mitambo-ini. Ni Mudirito ni ngatho muno makiria kuma mwena wa Tabuk. Ngai agwike wega. Mundu witwa Sara Wanja asante. Ngai agwikewega. Joki Rahab ni ngatho muno makiria wamenyithia wi mitambo-ini. Kezia Ragui asante. Benedita Degwa ni ngatho muno makiria. Regina Kimaru ni ngatho ukauga et Magdalene niguo murakeraniria. Haya, Phyllis Wakavuku asante. Lucy Derito ni ngatho muno makiria. Joki Rahab ni ngatho muno makiria. Magdalene Wagui asante. Favor She Blessed ni ndakuona. Anwajiru ni ngatho muno makiria ni kumenyithia onawe wi mitambo-ini. Ni ngatho ona mundu gwitotea ni ona Bishop John Githiri ndakuona. Ngai witwa gwikewega no gatura John 17:15 asante. Ngai wa moya gwike maundu mega ni tondu Ngai witũ ni mwihokeku na ni mutheru na ni agereire kugoco. Mundu gwitotea ni Mudirito asante. Mirwaro ya asante. Meriteri asante. Jean Muriuki nimekuona. Ngai witũ gwikewega. Baba Teddy asante. Meregeto ni ngatho muno makiria. Ann Igeria asante. Mundu gwitote Samuel Gitau asante. Ona mundu gwito Salome Gitaka ni ngatho. Ona mundu gwito George Kerry thank you. Meriteri asante. Na mundu gwito John Kinothia ni ndakuona. Ngai witũ gwikewega. Mary Njeri Kamanga thegio muno makiria. Ngai witũ gwikewega. Daniel Mushiri ni ndakuona. Ngai witũ gwike maundu mega. Ngagicokia ngatho muno makiria ni ukimenyithia mitambo-ini. Mundu gwitũ Kezia Ragui asante. Nishia Jeru akuma mwena wa Raunda Kariobangi asante. Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church Nakuru thank you ni kumenyithia mitambo-ini. Julia Wainaina ni ndakuona. Mundu gwitũ Esther Masharia asante. Miriam Mwangi ni ngatho muno makiria. Esther Mwangi kuma mwena wa Kasarani asante. Lil Timo thank you ni kumenyithia mitambo-ini. Mary Gitonga ni ndakuona kwetukana mwena wa YouTube ya Bishop John Githiri. Blessed Grace asante ni kumenyithia mitambo-ini. Ona Mary Gitau arajira kuma mwena wa Umoja. Haya, tugagicokia ngatho aria me mwena wa fan page na fan page itago Mahoya Ma Hwai-ni na Bishop John Githiri. Haya, Naomi Nyambura wa Mboi asante ni kumenyithia mitambo-ini. Kit Wanje ni ngatho no kanyita mundu gwito Pasalin Muthanga Jean Koikai Judy Njoroge Shiko Njoroge Miriam Maeri Njoki Murisho Rose Rosa na Mary wa Ruinge. Ukamera karibuni tusikie neno pamoja. Limanal kuma mwena wa Juja Kenya thank you. Ona Dan Kanbogo kuma mwena wako Dona Kejira karibu sana. Kit Wanje asante. Ona mundu gwito ate Kitu Wanje ndona nyitete mundu gwito akikaribisha mundu gwito Beth Kimani Kimani asante. Mundu gwito Wamboi Fantas Kaezia Karanja kuma mwena wa South B. Vicky Zak asante. Francis Mwanthi kuma mwena wa Eldoret asante. Ngai gwikewega. Jennifer Mwangi kuma mwena wa London asante. Ngai gwikewega. Susan Moirori kuma mwena wa Abkaga. Ngai witũ gwike maundu mega ni ngatho. Jane Koikai asante. Ona mundu gwitũ ate Wambui Teri ni ngatho muno makiria. Ngai witũ gwike maundu mega ni ngatho. Nancy Kungu ni ndakuona. Ngai gwikewega. Tugacokia ngatho muno makiria. Ona mundu ũngĩ gwitũ ate Paselin Muthanga asante. Gathoni Mwangi asante. Ona mundu ũngĩ gwitũ ate ucio ni nguthomete mundu gwitũ ate nigetha tuingire thiini wa kiugo koguo imwona ngiagararanirie ngugithomete. Mundu gwitũ Wambui Teri
Njeri asante gaito wike maundu mega Betty Mwas asante no atumenyithia onawe wi mitambo-ini mundu gwitwo Mboshe Joyce asante Nice Hope Mushiri asante na Paris Ndichu kuma mwena wa Kisumu Paris gaia gwike maundu mega ni ngatho muno makirano no wa gwitu kuria ya Mobi gaito wike wega na kuwi mwena cio wa Kisumu gaito agiro kuhotanira na gwike maundu mega Esther Njeri kuma mwena wa Waithaka gaito ro kurathima ona Nancy Hope Mushiri kuma mwena wa Dubai asante Karo wa Rowe ni ngatho Amos Kamore kuma mwena wa Nakuru gaia kurathime no kegeithirie Monica wa Kamore sana Nelson Dugure Maina asante ni kumenyithia mitambo-ini Jose Mashira asante ni kumenyithia mitambo-ini Elsie Shi mimi ni ngatho muno makiria no kera mundu gwitwo Thata Yago makaribu sana tuigue kiugo koguo Ngai witu akimwike maundu mega thina mbere gutuma ndumiriri yaku na nitugukorwo tukimithoma o haha turi na riu twakorwo ari thaa 2 yatigia ndagika oro 5 na tutikwenda agukorwo tugite ihinda na ndakorwo ndakwira we notebook yaku nigetha tukorwo tukiruta kiugo kia Ngai ana nigetha tuguurie kiugo giki tuhane ta Israeli thiini wa Nehemia 9 riria maikarite uguo ati gwituika mam ati buku yo na yari haria na matiathomaga wira wao wari okurura o guthie magicoka makiuga atiri ni turutirwo ibuku iria hi haria maandiko maugaga ati buku iyo ikiguurio Nehemia 9 ati Israeli magithomerwo watho wa Musa uria wariho makimaka itondu ibuku riu riaturaga ha koguo ni tondu Biblia ino tutuire nayo ri koguo ni njui he handu tondu ihinda riu nirio riakinyanire ria Ngai a Israeli gukorwo akimaruta maguurie hindi o kiugo nigetha magithome mataukirwo uhoro wa mawatho ma Musa maria Jehova Ngai amuhete koguo na ithuri ni ihinda riega ria tukorwo tukiruta uhoro wa Roho Mutheru wa Ngai mutura muoyo ni tondu Ngai ena mubango mwega. Amen. Karibu sana. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Na ngwiciona tuthi na mbere ira ni turahutiria hanini uhoro wa character kana mitugo itu uria twikaga maundu na twikaga turi na kioneki kiao tondu no twike maundu na kioneki kiao mundu kuri uria kioneki kia mundu gikaga na no twike maundu turi na kioneki kia Ngai kana no twike maundu turi na kioneki gia thu na nikio turekitire focus koguo ri umuthi tukwambiriria hau nigetha tuone atiriri ni turonire Anania na Safira ni moi nginya uhoro wa Roho Mutheru na turona mari na matawa kwao ni mekireirwo thitima no matietikirire ku maintain thitima eriko ya Roho Mutheru koguo riria maikarire thi makiagree uria magwika ni meheria Roho Mutheru thiini wa miturire yao uria kumamurikagira utheri uria kumamurikagira focus nigetha ndikore torire twina Roho Mutheru ri character cia Ngai ni tuciui noguo niguo twagiriire gwika kwenda Ngai na ngoro citu ciothe na hinya witu wothe na meciria maitu mothe twenda Ngai tucoke twendane ithuene na wendo ucio wa Ngai na nigetha Roho Mutheru akonaga handu ha guikara ndicio ni ndaigua ni atanja ibuku ria Nehemia Nehema ni grace wega wa Ngai nditiguo riu matiari na grace matiari na wega wa Ngai kioneki kioneka ta kirahoerera kana studio ya Roho Mutheru yari thiini wao yoneka ari utera hoerera matawa Roho Mutheru ona atwikirira thitima akoragwo riu ari studio thikagiriria uria wothe turauga toguo riu turathikiriria na tukarora ni ati andu marandika na tukaigua na tukiaria na riu koguo ri twoka uhoro wa character ni tunindaga grace wega wa Ngai na wega wa Ngai tukinyagirio ni Roho Mutheru wega wa Ngai tukinyagirio ni Roho Mutheru the grace of God neto githie tu study on Nehemia 9 tondu andu acio mathomeirwo horo wa watho wa mutha watho ndwari wa mutha ni kunengerwa nengeretwo wari wa Ngai we ni kunengerwa nengeretwo
na koguo riria mathomeirwo horo ucio ri magicokio character-ini cia Ngai kana mitugo-ini ya Ngai ya guthoma kiugo itigu ndimatebugire ibuku riri na ni wona ibuku ria giturite o hau no ni mehereirwo ni wega wao wa Ngai ni undu wa kurura mundu agituka no kurura no kurura na ndarahoya ndaramatha Ngai ndari no horo muno riu ni eheragirwo ni wega wa Ngai na wega wa Ngai weherera mundu ri character na citi gikoragwo ho tondu riu character ya kurura ri ni Ngai ti wandara God is not a wanderer Ngai ti mwa kurura Ngai ari gikindirio kingi muno na nikio riria atuhe kiugo giake twambagiriria gikindirio hariwe tukambiriria kuhoya na Roho Mutheru agaturehere grace kana wega wa Ngai mwathani agocwo grace ni cia mithemba mingi kuri grace ya tuheagwo ya guthoma kiugo ingi ya kuhoya na no wira wa Roho Mutheru ucio tondu Roho Mutheru ni arona ni turenda gucoka kuri Ngai agoka gututeithiriria agatuhe hinya ucio witagwo grace wega wa Ngai tugathoma kiugo tukahoya tukeririria Ngai owe mwene na tukauga riu tukwenda Ngai uri muoyo tutikwenda Ngai cia mbali tutikwenda Ngai cia acera tutikwenda Ngai icio ingi tondu Ngai ni atukanitie ku worship livers ni Ngai ingi cirenda nacio gukigocwo na gugisavu na igikoragwo iri nyingi ni cia mithemba mingi no kuri Ngai uyu turaga muoyo no uyu wikaga maundu matangikwo ni mundu no uyu heanaga muoyo koguo riria twina character njega ya Ngai na turafocus hariwe ni atuheaga Roho Mutheru agatuteithagia mwathani agocwo amen na riu koguo muthe turanyitithania character na focus turi in the land of the Holy Spirit turi thiini wa bururi wa Roho Mutheru bururi wa Roho Mutheru ni bururi muthaka muno ni bururi utumurikagira muno na ni bururi tuteithagio muno tondu ni bururi wa Ngai na koguo ni tuguthie mwe kwa mwe twambe tuone uhoro wa Roho Mutheru na tukwambiriria John 14 verse 15 to 28 wow twambiririo rutani thiini wa maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo na niho turambiriria kwiruta kiugo kia Ngai thiini wa John chapter 14 from verse 15 am I right to 28 yeah John 14 from verse 15 to verses 28 na tureruta uhoro wa Roho Mutheru koguo kiuria kirio gikorwo inakio kia Roho Mutheru no tuikirie ndigetha tukione haya maandiko makoiga atiriri no kiuria gigiukaga thutha wa twakiruta nigetha ugagitauko thiini wa Johana 14 ngwambiriria muhari wa 15 maandiko makaiga atiriri ati akorwo ni munyendari ni muri menyagirira maathani makwa ni hau nani ni ngahoya ithe witu nake ni akamuhe muteithio ngi aikarage na inyuĩ tene na tene na niwe Roho uria wa ma uria utangihota gwitikirio ni kirindi gia guku thi ni gukorwo gitimuonaga ona gitimui inyuĩ ni muramumenya ni gukorwo ni atuire ona inyuĩ na ni akamuikara o ngoro thiini verse 18 ati ndingimutiga ta ciana cia ngoriai ni guka kuri inyuĩ haya 19 gutigaire ihinda inyinyi kirindi gia guku thi kiage gucoka kunyona indi inyuĩ ni murinyonaga na tondu nie ndi muoyo inyuĩ na inyuĩ no muture muoyo verse 20 muthenya ucio ni mukamenya ati nie ndi thiini wa awa na inyuĩ mwi thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu verse 21 uria wikaraga na maathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda nake uria unyenda ni ariendagwo ni awa onanie ni ndimwendaga na nithagie we
nake Judas nati uria Muisikariota uria andu magicireire Muisikariota tiwe akimuria Mwathani kai utwikite atia tondu urituonithania ithui na nduyonithanie kirindi giothe. Ni Judas wakimuririe, nake Jesu agicokia akimwira atiri mundu akorwo ni anyenda arimenyagirira uge wakwa, nake awa ni arimwendaga na nituriuka kuri we tuturanie nake. Verse 24, uria utanyenda ndamenyagirira ciugo ciakwa, naguo horo uria muiguaga ti wakwa ni wa ithe witu uria wandekirie. Verse 25, maundu macio ndimwirite turi ona inywe, no riri muteithia o ucio Roho Mutheru uria ukarekio ni ithe witu na ritwa riakwa, we akamuruta maundu mothe na amuririkanagie mohoro mothe maria ndanamuhe. Verse 27, thayo niguo ndamutigira, thayo niguo ndamuhe, tita uria kuheanagwo ni andu a guku thi ti uguo ndamuhe. Mutigatangike ngoro kana mugie na guoya. Verse 28, ati ni mwaigua uguo ndamwira, ati ni guthie nguthie na ninguka kuri inywe, munginyenda ni mugiakena ni undu nguthie gwe ithe witu, amu ithe witu ni munene kuri ni, na Mwathani arorathima kiugo giake. Amen. Amen. Riu turona uhoro wa Jesu akiaria uhoro wa bururi wa Roho Mutheru, nowe already ari kuu thiini wa bururi wa Roho Mutheru, niki araria ndeto icio to ni akinyire na amenya ni akinya, ona amenya yangi ni makinya no matiramenya ni makinyite. Tori ungicererwo ni mugeni Nairobi kana mundu ugiukaga Nairobi ino ni nene no riu hari wamwira agukore ri ndahoi we niwe hoi na githe ndugukimwira haha gitagwo na na githe ndugukimwira githaa giki gitagwo kia bus station na nona no kihana inene gia Kenicom no riu hau ni handu hangiriru no murari onake mundu na ni muraranagiria na noka Nairobi ni tukiuga ni kugo gikuite kiugo kia Ngai niguo, alafu nio itugiti tu kuria mundu aingiragira agithi kuna no he handu toi we no ui ruko guo ri Jesu araria ndeto ici ciothe tondu ni ambarora character cia andu aya, mitugo ya andu aya ri ni marenda Ngai biu na matirarekia focus kana matirarekia kioneki ona mathira mathina-ini na Jesu, to Jesu no agithiagira cia Farisai akanyururio makenda kumuraga before time, nona no athiagira maundu macio no andu aya arutu ake matiagikuaga ngoro tondu ni monaga maundu maria Jesu areka na ni metikitie Ngai ati ndangikimatiga na ni Ngai ndangigitutiga na ithui na nikio turathire step by step, turathi kuria gwa kiugo, turoka kwa gate, turoka kukungi, turoka kwa wendo, turauma kuu, turoka kukungi kwa righteousness turaikuruka turona mawiko macio mothe na turona no mwaka tucoke kuri character ya Ngai tondu twambiriria kumanga thi no ri ona thi ni heanaga wendo no heanaga wendo namba 2 na namba cigana na namba 3 iria turetaga deceitful love kana wendo wa maheni maya mundu na maya shaitani gatukana nona no itikuite ota njega na wendo namba 3 ni dead love. Dead love ti aguocithia Ngai ni mundu muthirene ni hinya wa Ngai na turona character cia rafu iyo na koguo riria turi thiini wa bururi wa Roho Mutheru ri ila mwenzako twakinya bururi wa Roho Mutheru twakinya bururi wa Roho Mutheru riu turi thiini wa bururi wa Roho Mutheru na ni turakienda ku discover uikaragwo atia andu mekaga atia niki mendagwo marore mitugo yao na hinya uria ukoragwo kundu kuu thiini wa bururi wa Roho Mutheru. Wa mbere thiini wa bururi wa Roho Mutheru ni gukoragwo grace nyingi
mwathani agocwo nĩ kũrĩ wega wa Ngai mũingĩ mũno. The grace of the Lord. The grace of God. Ũmũthĩ tũkwamba kwaria ũhoro wa grace ici cirĩ kũu kwa Roho Mũtheru tondũ nĩcio cinyitaga mũndũ ũgeni. To rĩngĩ ũka gwaku ũnyite ũgeni kana mũndũ oke gwaku mũnyite ũgeni. Nĩ ũguo wa mũnyite ũgeni no acoke kana age gũcoka kũringana ũrĩa ona character ya behave. Kana nĩ atĩ? Nĩguo. Tondũ ũngĩthi kũndũ ũnyitwo ũgeni na kĩmatharaũ rĩ, kũu igua ndũgacoka. Mwathani agocwo. No ũngĩthi ũnyitwo ũgeni wega nĩ igua ũgũcoka kũndũ kũrĩkũ. Ona mũgeni aigua nĩ mwanyita ũgeni wega mũno, nĩ thengio mũno maũndũ ta macio. Na rĩu koguo rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Roho Mũtheru rĩ, wega wa Ngai nĩguo ũnyitaga mũndũ ũgeni. Na mũndũ ũcio anyitwo ũgeni rĩ, kũrĩ grace ithatũ cia mbere. Tondũ grace ici ithatũ rĩ, kũrĩ ĩrĩa twĩtaga amazing grace. Nĩ waririkana karũmbo tũinaga amazing grace, how sweet thou art, ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Tũgagĩthiĩ na mbere. Rĩu ũtugi wa magegania, amazing grace, ũkũmĩkora kũu na nĩyo yokire tũkĩhona. Grace kana amazing kana wega ũyũ wa Ngai. Wega ũyũ wa Ngai. Amazing rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩ na magegania maingĩ mũno. Amazing. No nĩ grace. Ũndũ ũcio rĩ na ũthaka mũingĩ mũno. Ũtugi ũcio ũgakĩmenya Ngai nĩ agũtugĩte. Na ũtugi ũyũ nĩguo watũmirwo kũrehere kĩrĩa wakũrehagĩra, kana nĩ nyũmba kana nĩ ngari, ciana kũgitĩrwo, kũheo kila kitu twĩnakĩo. Nĩ amazing. Nĩ ũtugi wa magegania. Rĩu twakĩhonio na twahingũrwo maitho nĩ tũgĩkenaga. Etiguo na twekĩrwo maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ bũrũri wa Roho Mũtheru ona nĩ ũrekodete rĩrĩa wareheirwo kĩndũ kĩu kĩngĩ, ũrĩa waikarire na character njega kana ũtaikarire nayo, na harĩa yorĩire character ĩyo njega. Tondũ character yora rĩ, ona mũndũ angĩkorwo arĩ mwega atĩa, ambĩrie gwĩka ma-character ma wendo number 2 na 3, hatirĩ ũndũ ta nganja character no affectagwo. Na tũronire character kana mĩtugo ya mũndũ nĩyo ĩinvitaga the presence ya Ngai, ĩka-invite nginya fellowship itũ na favor. Iyo niyo invitaga fellowship itũ na Ngai, mahoya nĩwona ũguo, kũinĩra Ngai, kũigua nĩ tũgũthiĩ kũgĩa na fellowship na Ngai. Tũtirĩ tu prisoner of want atĩ tũrathiĩ hau nĩgetha twĩkĩrwo ũndũ, tũrathiĩ kũ fellowship nake. Mwathani agocwo. Rĩu ũtugi ũyũ wa magegania nĩguo wĩkaga maũndũ marĩkũ, na nĩguo depositaga ũndũ ũcio wa grace amazing thĩinĩ waku. Nĩgetha ũigue ũmũthĩ ngũtigana na maũndũ mothe, reke thiĩ o handũ ngorwo keheri-inĩ na Ngai, reke thiĩ tũgĩe fellowship na Ngai. Nĩ ũtugi wa magegania. Koguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Roho Mũtheru rĩ, ũrekondete maũndũ marĩa mothe twĩkĩirwo. Angĩkorwo nĩ twatigire character ya Ngai rĩ, warekondirie o mũthenya ũcio. Angĩkorwo nĩ twateire focus, warekondirie o mũthenya ũcio. No ta ũrĩa rĩu haha rĩ, hatirĩ ũndũ kũngĩũka kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũka haha, TV ici nĩ irekondete. Ona ũngĩenda ũhoro wa Monday ũrĩ haha, Tuesday ũrĩa twekaga, Wednesday ũguo, in the daily basis na in the hour basis. Koguo rĩ, tũgathiĩ grace number 2. Grace number 2 ĩtagwo sufficient. Sufficient grace. Grace number 2 ĩtagwo sufficient grace. Sufficient grace kana wega ũyũ wa Ngai ũkarĩrĩa mũndũ arĩ hatĩka-inĩ. Paulo 2 Corinthians 12 nĩ ũgũthiĩ gũthoma. Paulo kũrĩ hĩndĩ arĩ na thorn in the flesh, mũigua atĩ wa mwakanaga ta shaitani
ikuheragwo ndedwaririkana 2 Corinthians 12 ni uguthi gweka study yo no Paulo agiikirio muigu ucio ri twiragwo ari no gurio wa iguru na ngwiciria ni agithiete ku iguru agakionera no nigetha pride ndikamuingire ka fresh disk ka pride tondu Ngai ni onire ni agoka gutuika excited muno auge uria kuria iguru kuhana ambiririe kuriganirwo auma na focus ni mundu ari gutuika over excited no eke maundu matagirire niguo iyo no ngiona Ezekiel riria ahonirio ri ahonio ni amazing ri areherwo ino itagwa amazing ya honari atwikire over excited koguo na ndamenyire riria thu yokire na akimionia kundu guothe na tondu Ngai amuongereire miaka 15 ya thayu uhonio na thayu etiguo thayu yetuona wa roho mutheru no honio riu ri atwika over excited ri akiriganirwo ni kuri thu na ciothe ni ciamuonaga na cio cigioka kurona uri arahonirio na akiuga maundu mo agicoka akihingura kundu guo gate ciothe na ciothe ikumuikiria restless amacerire kwa ihinda ria mieri 6 imagine ginya makimuthoma ni acokeirio character agacokerio power agacokerio focus na riu ari in the land of peace ino ya roho mutheru makimuthoma na makuite roho wa restlessness matiendaga agie na thayu na nikio twagirire kwimenyera muno twekirwo maundu ni Ngai ri tutikariganirwo ati ni gukoragwo na thu tondwikire kuruta wira ucio muno ni kana riu ona turaweroka mundu nginya tugakimonia maundu mothe handu hatuke influence kiria tukureirwo ri twambiriria ri kuguonania maundu macio ri thu ikamenya na thu ciamenya ri ni cikagiria mundu kiundu ta riu uciaikirio restlessness ni kiagago ona gutuika ni ahonire kuguru ri ngoro yake ndikagie na thayu nona na ndagire na thayu ni tondu we ni ahingurire kundu guothe na arahingurira thu na thu iguthiete kuona uria kuri nginya micingeri akihuthirire hinya uria ahuthirire nigetha thu imenya niki kumuikiria koguo ni twagirire kumenyerera ona ria twekwo maundu mega ka riria twahonio koguo Paulo ri aikirio thorn in the flesh aka flash disk nona ka flash disk ni gakuitio horo muingi muno handu ha shaitani amwikire gake ka pride tondu wekirwo ga pride no akuharuruka tondu pride itakiri character ya Ngai pride ni character ya shaitani humbleness ni character ya Ngai na guthiite guceria twani na humbleness kunyihiria Ngai na kuhoya na beautiful gate hamwe ciothe riu ri tukakiona atiriri riria ekirwo ka disk ka flash disk ka uri ambiriirie gwita Ngai ndakaume ota-ini ya Ngai ndetiguo ati akihoya maita matatu Ngai agiuka akimwira my grace is sufficient for you koguo riria turaigua ruo grace ya Ngai iyo itagwo ya kuhonania na akirwo haria haraigua ruo ni Ngai wikiraga hinya haria taraigua rina thayu ni Ngai ukumwikira hinya ndetiguo ri na akirwo wega wa Ngai umuigana ni Joana thoma koguo sufficient grace yukaga riria turakaira Ngai mwathani agoco au ni twaiguana haya sufficient grace yukaga riria turakaira Ngai na ni turamukaira muno nigetha tutigekirwo kindu kingi kia wendo wake ri kana wa gatatu tondu mundu angikirwo ka flash disk kana na wendo wake ni ka wa gatatu ri aigua atagukua nona namba 3 ni gukua itheti wendo wagiku kana akaigua ni agagire muno akaga Ngai muturire-ini wake na Ngai auma ho mbere koguo Ngai akagiria undu ucio koguo hena ruo rungituthiagira ni undu wa success tuma nayo but it is a pain to gain the power of God in our lives. There is a pain to gain and a pain to lose. Mwathani agoco tondu riu mundu kuma hau aumagira ari muhonu na ndanakamatwo ni wendo wake ri kana wa gatatu tondu kuu gutikire grace guku kwa roho mutheri ni kuri grace ni twaiguanira hau alafu riu ri
grace ya gatatu. Grace ya gatatu ri ni grace ya kuhota guikarania na Ngai. Na nio twerwo haha in the book of John 14. Jesu auga atiriri ndaramatiga ndakumatiga uguo ni akumatigira roho mutheru ni akumeteria roho mutheru otho mariku ndari arameteria tatungithie handu nawe unjitirie kindu we ni uramenya kiriku no ni ringi ndirame nona mari in the land of the Holy Spirit no riu Jesu ni arenda kumeteria grace ya kuhotaga guikarania na Ngai nigetha matikaiywo ni thi tondu mundu ari guku thiri grace ingiaga ya kuhota guikarania na Ngai ri nirio mundu athia kumanga manga ni kurura kana kumanga manga ni kuga ni kurura na riu mundu ambiriria kurura ri ni aroneka ndari na roho mutheru nginya Satan amenyaga mundu ucio urorora ndari naki na roho mutheru niki arorora ati tondu korwo uma na roho mutheru ri ni angigeire na gikindirio roho mutheru aya mundu thayo na nikio tuona ati mundu ri na wendo wa Ngai na ari na roho mutheru ni aheagwo thayo akagia na gikindirio ciugo ciake igagia na gikindirio mikire yake ya maundu ri na gikindirio na ni ari na kindu gitagwo character cia roho mutheru ka character itaracionorithia Ngai mwathani agocwo koguo yo ni grace ya gatatu maheirwo grace ya gatatu etagwote grace ya gatatu ri ni grace ya gututeithia tuhote guikarania na Ngai grace to help us to live in the presence of God. Riu twagikinya bururi uyu ni tukenaga muno to grace ona ya guikarania na Ngai ni twaheo wega wa Ngai ni watu welcome wega koguo no tuikare ku itiguo riu twaikara ku ri turaikara ku tugika atia tukiheo revelation tutironi ne kwa Ngai ni kwa revelation na kuri athi ni kwa confusion sini kweri kana restlessness riu Ngai atuikaragia ku nigetha tuguuririo wega uhoro wa uguurio wake to roho mutheru niyo tuheaga revelation uguurio wako kwa Ngai agatuhe thayo. The work of the Holy Spirit is to reveal the truth about God. Aguuragia ma ya Ngai na nikio turagire kuri na maithatu hema ya Ngai hema ya mundu na kuri ma ya Shaitani haugithe tutiakiumire koguo ri atuguragiria ma ya Ngai uri etarie hindi yo ri grace ino niyo ino iratuma tuikanithĩtie na eni yatwira karibu na grace ino thiini wa roho mutheru iri thiini wa roho mutheru iga hindi roho mutheru thiini witu eni na hindi yo thiini witu thutha wa kuheo antokiwe twakeheo itunda riria mbere grace niho tugucoka tuheo nyingi kiheo kingi gitagwo uguurio kana revelation uguurio ni muhithe thiini wa grace na uguurio-ini uyu ri niguo utumaga taru andu ingi makorwo ni njurite ciuria nyingi ndathoma kiugo ndiririkanaga tauringi maundu maria turutanite ha mundu agakorwo no athire thiini wa ibuku kwambiria kuguuria niguo aririkane meko nigetha tuhote gukorwo tukimemorize kiugo kia Ngai no ria turutirwo ri memory yo thiini wa revelation ni iri guku the land of the Holy Spirit etagwo memory programming ikago memory programming of the Holy Spirit nitaka memory card nona memory card uri cikiragwo uri TV-ini kana thimu-ini memory card iyo ngimikira thimu-ini ri utepu nyimbo cia Ngai ri ithe tocio cirinagira mundu uri urakuigua na uri urakuhuria ona taru kamera ici cieri cina ka memory card ge thiini ni ka memory card kau kangirutwo ri ndingiiga record riu mundu ri origanagirwo ri ni ka memory card atari na gatira program na ka memory gaka niko ke thiini wa revelation kare guku the land of revelation niko karariviro ria kurarira gugakorwo rucio kuma umuthi nona koguo gatuheaga uria kurarira kwari past kurarira
kuri umuthi present na present na future. Nona na riko memory ka uri kena wisdom ya Ngai kana ya Roho Mutheru niko gatwaragirio tuko iroto-ini cioneki iroto-ini mundu kuringana ka memory kari ari nako ri niko kamutwaraga the land of revelation kari na GB 15 kuri tungitwa GB 28 ndirera gwone Fred joiga ya 16 ni lu memory ria niyo ekoragwo ekiaria igatugutwara in the land of revelation no kona ni mukuinaga nyimbo cia Ngai kana ni mukuhunjagia nona kau ni ka memory kega kuri ungiri ngiari wendo tu ekirwo ka memory card ka guoya ga gukira ga kuririma nona ono na tu memory tu no kona mundu uri ari hena kaundu gatari kega no ndurataukirwo ni ka memory kagiekiri okogwo gago connect mawendo-ini mari na kiangiingira atia twi thiini na drehoka at this time twi thiini wa we are in the land of the Holy Spirit. Ka memory karia ni kurutwo karutagwo karia kega twekirwo karia koru nigetha mundu aikaraga kiririkanago nyimbo iria njuru maundu maria moru riu mundu ucio raririkana uguo ri ari o rugendo-ini ndari arakinya the land of the Holy Spirit no kwari o kuria gate-ini ona gate pass ndari araheo ona thimu ndari ndangihota gu communicate ka kuhoya free no ahoire mena andu aingi thimu ni mahoya riu kuri mundu ndangihota kuhoya matari aingi uri wamenya uguo ndangihota kuhoya wiki ndaraigwa gi connect no mari ingire no kuri mari na to memory ku kuri angi mena to thimu kuri angi maraina praises riu thini wake undu kiu ni kuhota gu penetrate wega ya ka penetrate na kaigwa kuri undu cia murekia no rariganirwo ningi koro memory card yakwa imuyo ni gutindika mundu rio eni ndigukimutindika ona wamwariria kaigwa gikena tondu ni kindu kiu aracaria no ari o thini wa rugendo ruriku koguo no mwaka we otwike mentor mwega wake nigetha agakinya kuria kwa the land of the Holy Spirit tondu character ciake ni ikarorwo ciakinya cianania na Thavira ri nona riu ka memory card kage kuoneka kamaingirira ni to ni maramenya ma no matinenda ka memory kau kama tondu ona kono mbeca ri Ngai no angia maheire ingi nyingi no matigakihenani nona maapply ka memory kama heni na niwona kuria mari riu kwanza mari studio ni ara Mutheru ndagitikira riu maikurukirio ga memory karia methurire gaki ka wendo namba cigana namba 3 na riu nikio nguka atirire turi o hau uguo ungirora ta bururi wa Babylonia ri memory card iria bururi ucio wahetwo ri ni memory ya guikia mundu irima-ini ari muku oko ndaku worship Ngai icio cia giku nora muomona arafu makaheo ka memory ku kwari twiri bururi ucio ungirora wega riu na maitho maota ndeto sikurana maitho maota ka memory karia kangi mahetwo ri ni ka mundu aikio icua-ini ari muoyo ukahea yani warega ku worship wendo wa 2 na 3 nona eto ni kingire level riu wendo ucio ni kingire level ku na riu nao mari na ukingiri ungi level uyu wa Roho Mutheru na ni maiyuririo na ka memory riu ka memory card kao ri ka mundu retwo Daniel ri na Meshaki ri ni mamenyaga aria mararuta wira wa urimu tondu ka memory gaka ka Roho Mutheru no gakumagiriria no gakumahe nyimbo gatiretikiria maigwe guoya mathire kiundu-ini tika kuigwa guoya gaka we no wirwo ati uthia uria ni mwaki na no thiku 30 murikanie ucoke witikire ati wikio no ka memory kau gakwiraga ndukagerie matige gwikira ka memory gagikuona guoya ri no na bururi ucio wa Babylonia no riu riri andu aya magicindania na mari in the land of the Holy Spirit in their mind and in their spirit Ngai ni akenire to matia muconorithiri koguo ri thiini wa ka memory no ya Roho Mutheru ri mahambiririe kuheo promotion no ari angi mamaikagia nio makui maikiire RTS tondu wa mbere miruthi yake ri mihutu na ni etereire andu akuria nona
riu ungirora wega ri Daniel yaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi ri mĩrũthi ndĩrĩaga mũndũ ũrĩ na memory card ya Ngai. Wow. Aha. Ikiwa huna dhambi, simba haiwezi kukukula. Haiwezi. Fafanua tafadhali. Fafanua ndani. Tuelewe kabisa. Aha. Tarure kore ndetuonaga haria TV-inĩ. Maathai marathi kugira nyama igotegetwo ni simba. Nonire? Ndio ka. No simba ciona maathai icio ri simba ikiura. Maathai matirora ona no gukwiriria marakwiriria. Simba ikiura. No magithi makioya nyama na makiambiria guthi na nyama cia ona matirora. Simba ciacokirire nyama iria igutigarite. Tondu riri no ko Maathai maria ni metheretie piu. Rira twetheretie piu tutanunga mehia andu ri ni hinya muno ukiatakwo. Na ngikoro ni ukwatakwo memory card ni gukwariria. Memory no ya the Lord of the Holy Spirit. Tondu igukuheira oto njega wabirie kubaidio na uri toro na wogira wone umaharo-ini no ndinahotano niwe wahotanirwo mwathani agocwo. Koguo ri ni wega ona Daniel riria aingirire kuria irima-ini ikio ri tondu ari na memory card ri nyamu nicio mundu ri na character ya Ngai no tari simba itiamurire kwanza ciamuragia ati woka ciamwiraga tambe otuonie turwivo turio kiinaga twa memory card maraire kuu make worship na simba ikimuhumbira wega nake muthamaki uria wa maikithiti ararire restlessness ni gutwiragwo nona tondu we ari na kakadi ka restlessness riu athire kiroko tene kuta Danieli agigitika na riu hau kuma hau muthamaki ucio akiuga season ciothe na maundu mothe bururi ucio rihoyaga Ngai na Danieli akiheo promotion tondu ni amenyerera memory card. Tariu ona mundu angioya thimu ino yaku arute memory card ri kana ino yakwa ri ni ndungimenya ni arutwo no ni uri igwa nyimbo iria irari ho itiraina tondu ni ka memory gagukuita ni kani ona gitigana rwara ruru kanyamu kau gakoragwo ke kanini muno no ni gatuteithagia nigetha tukahota guikarania na Ngai na tuka memorize about God na tukona wega wa Ngai gweci yangu nitwanyite mundu ri na thimu ni arona mwathani agocwo na kiori orariganirwo ri kuri hindi ndathomaga kiugo nani na ngaikara ngikiririkanaga na ngiririkaniagio ni memory card no ni gwakinyaga muthenya umwe ngaigua kiugo ni giathario giothe no ndikumenya ngithario no ndokira kana ndaikara thiini wa muthenya ngaigua ndiraririkana kindu no ndathire fasting ya thiku mugwanja tondu ucio ni wathumburaga to riu no njaririe kiugo na ndiraririkana kuria kiri ngithie fasting ya thiku mugwanja turia iritu anini ri kuri kuria twakiragwo ni aciari tuthi kanitha na ithu hari ngi ya kiroho twendete na rugongo riu twathiaga tene tondu iria yari ya ndagika 45 ri twauma kuu tugathie wengi tondu wengi ni twakenaga kwagoca gwakenagwo na niguo turenda na ni no mwaka urio kana ni thire kanitha riu hindi yo ri andu acio maria na tongues cigacoka igataurwo riu magacoka makaura ithu ni gukena twakenaga tugithekaga no tutiramenya biu uria kurathi na mbere no turakena to andu aria ni magikenire na twaina praises Ngai nyonirie kanitha ya kiroho ati ni ndathekagirira roho mutheru ati ni ndeka uru koguo ndire ndahera mehia mariku ngihera mehia macio na tu kaundu wekire unini-ini ndimukairetu ndakionirio ndio kairetu riu ndiku riu koguo ri kundu guothe ni turi mwena uria ungi wa religion muno wata gucemania na mundu muno aonoki mende to nyingi muno nene gwa andu mauga ni tiketa gucemania na ng'ania na wira ucio wake
na turamenya ringire wona we ni ugekora ndoini uri no gakoro wendete Ngai ni wega tukaheraga mehia tondu tutikaga uguo ni ndu wa kumenya twikaga ni ndu wa kurigwo tondu in that land of the Holy Spirit ni we kiheaga mundu gikeno na no ukienda gukinya gikeno-ini kiriku na thayu-ini uria mwathani agocwo riu ndahera mehia macio ri uguo ndakionire ndathekagira Roho Mutheru kana ni ndathekaga haria itagirire gutheka ri ndiriganagirwo ni kiugo ona ndingiakuoya Bible ino ri tuku discuss kiugo wega no ni turathoma haria kiri riu koguo hau ni twagirire kurunga mweri uno wa gukirunga character nigetha haria twagirire ku repent haria twagirire correction brings their growth tuhere nigetha character ya Roho Mutheru ndigatwehagirire wega ucio wa Ngai ndugatwehagirire kiugo gitigatwehagirire tondu wega ucio waumaga from the land of the Holy Spirit mwathani agocwo ginyagia hau icio ni ndacokia kiuria hena kiki wanyita network ni ndanyita jurie tiriri gatha ni turorio haria suzisu roria ati can you get revelation without Holy Spirit wandikite without Holy Spirit no kuyena revelation no kuyena revelation utari na Roho Mutheru ndukigia na revelation kiria uiguaga ri ni urenda guthoma kiugo that is when the Holy Spirit ethini wako ona atari thini waku ni we urakugucio thie kuria kiugo Holy Spirit ni Holy Spirit ethini waku no kwiraga thie tugathome kiugo mundu twananite na Ngai ginya magakinyania gi stage fulani ni andu matwaranite gates ciothe ni gates ciothe wendo-ini gates-ini kwoguo ari na testimony uria Ngai ekaga niguo nahoya ri ni igua power yo ithe mundu ndakimigua ona rimwe no igua ni aingira thiini muno ona rimwe igua wakirio to ni aingiha muno kuma withe gutikiri undu urero no uria utathiete journey nene ari just in a walk a walk with God not a journey with God matingihanana tondu we ani na woko na Ngai na ni arathoma kiugo no Roho Mutheru no we uramumurikira kaundu kariku maitho make makona kiugo akahota guthoma kiugo riria ringi ndakuhota riria ringi akienda guthoma akariganirwo ni akwenda guthoma akaririkana kana agathie toro akahoera gitanda-ini ithe witu we uri iguru ritwa riaku riroigua shaitani ona mawe ni magukinyaga gukiria kanua ugakoma ni ugekirwo mask rucini gukira rucini ndi ukaririkana uratigeire mahoya riu hindi yo mundu akora igatu mitugo tu ni hindi Roho Mutheru akora ni ugereire gates icio ciothe ni karugendo murokania na Ngai but Holy Spirit dari thiini wa dari akinya thiini wa no guthiurathi no kuri wira urakirutirwo ni kiugo uri making stage ni reke ngerie kumatariria haha to no ndirona ciuria ni nyingi uhoro wa karugendo gaka ka Roho Mutheru niho tuge Roho Mutheru ni Nairobi County ni uramenya destination yakwa ni Nairobi County jokio gwitu Eldoret na ni kuraihu gatonya ngari ya North Rift ni ndiramenya destination yakwa ni Nairobi koguo no nigetha nginye Nairobi ni ndiramenya focus yakwa ni ngakena ndona Nairobi ni Roho Mutheru koguo before nginye Nairobi ri adereva mundu akiriha haria Eldoret ndamwiraga atiriri ni tukugena to stop over ndamwiraga ndwiragwo ni tukugerera Nakuru County ndwiragwo ni tukugerera ni tuka twetuke Naivasha magirigiri ndwiragwo koguo niho turauga ati ni karugendo mundu okanagia na Ngai mugakura na Ngai mukagia na kiambiriria kieru na mugathira stage nyingi no gacimenya ukamenya guku ni girigiri guku ni Naivasha haria ni tumithia gatweka haria ni Kimende haria ni Kinungi na Kimende ruko gugu
kou guothe nĩ gacĩra mũrokania na Ngai rugendo na kou guothe nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ rugendo-inĩ rũu ruothe nĩ kũrĩ traffic police sitio ũkaga rĩmwe ũgekĩ ũtĩa ũkarogamia ũkarorwo koguo rĩmwe Ngai nĩ arakona atĩrĩrĩ thigari nĩ itũmagwo ikarora tarwo nĩ tũrore mũndũ ũyũ araika na nĩkĩonaga traffic police me stage-inĩ icio nĩgetha marore character no hete mũcibi wĩna mask andũ acio nĩ mũhinyanĩte ngari-inĩ maũndũ ta macio koguo aha nĩ ndatarĩria wega nĩ watarĩria wega mũno thank you good girl thank you haya hena ũndũ ũngĩ niĩ ngĩkũra rĩ nĩ ndaigua mamitũ magĩthio makanitha no ũndũ twawĩkaga na kairĩtu getagwo Jerry wa Reverend David Idisho wa Kenya Assemblies of God nĩ mũtungatĩri kũrĩa Mobi koguo tũigua mamitũ magĩthio marĩ twathiaga tũgacokera thiomi icio koguo twekaga practice Sunday tũgathioma thiomi irĩkũ o icio mathiomaga Roho Mũtheru rĩ akoragwo arĩ thiomi tondũ harĩ ũndũ wa ndarĩri ũhoro wa tũtarĩri ũhoro wa revelation no nginya mũndũ ena Roho Mũtheru aragie is it a must kana ni ũndũ compulsory no nginya mũndũ akoragwo akĩaria na go speak in tongues to mũhaka to mũhaka rĩu rĩ inyuĩ nĩ mwaigua ũrĩa yakũrũ mararia no tũtiamenyaga nĩ mathiĩte rũgendo na Ngai na inyuĩ na mũtirĩ mũrambĩrĩria rũgendo na nĩ twaiyĩra no wega kũiyĩra nĩ practice mũndũ wega ũrĩa nyina ekaga ta rĩu mũirĩtu tawe rĩ no kĩrĩa mũtimia ĩnjini yaku na ndĩ mũtimia rĩ tuge hena mũndũ darikana na we ore na tuana ona ndi na tuo nĩ ngĩrathimetwo na generation nĩguo mũndũ ũrĩa ndarĩ akuwa kana na nda yake koguo ndoĩ onaga yani ũritũ ũcio na kĩrĩa mũndũ athiagĩra na ndarĩ akinya kũrĩa labor pain one ũrĩa mũndũ misbehavior tondũ it is pain to gain nona no ngĩgeria kũmũtarĩria ndangĩtaũkwo nona ndangĩtaũkwo nĩ atĩ ũramwĩra nĩ ũkũmwĩra he rũgendo mũndũ nĩ aiguaga rĩu nda nĩ mwatuĩka ni comfortable na hatirĩ ũndũ ũngĩka kĩoneki kĩu no mwaka kĩrĩciarwo koguo na rĩrĩa tũrĩ rũgendo rũrũ na Ngai rĩ kũrĩ kũndũ tũkinyaga tũkaigua nĩ twaritũhĩrwo nĩ rũgendo no thikũ no iratarwo ithe ona kana karĩa karĩ ndathikũ to iratarwo no ũhanane na mũndũ ũtarĩ ũrambĩrĩria rũgendo rũu ona mũtingĩaria na ngwĩji ĩmwe we onaga rĩu nĩ ũtiganire na nguo iria smart we arekĩrwo icio smart we mũndũ arĩ na nda ndũngĩkĩra iratũ cia kanyakanya ithe ndwagĩcimenya ndũngĩkĩraga ũrĩa ũrenda rĩu nĩ kĩoneki kĩu kĩrauga ũrĩa gũgwĩkĩrwo na ũrĩa gũgwĩkwo na mũico wa karũgendo rĩ nĩ ũramenya kũrĩ na labor pain to kũnoga hena labor pain nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩciarwo na kĩoneki gĩkĩ nĩ tũgĩetereire ĩndĩ tiguo rĩu kĩoneki kĩrĩa tũrarĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩgetha gĩciarwo rĩ nĩ kĩoneki gĩkĩ gĩa the land of revelation Holy Spirit nĩguo na rĩu nĩ twakinya na tũrĩ anogoku tondũ rĩrĩ wa mbere tũrĩ na memory card memory card iria ingĩ ciratũnogagia cia wendo 2 rĩ na wendo 3 rĩ icio cirarutĩirwo o gate-inĩ cirathiaga cirutĩtwo twakinya gate-inĩ ya the land koguo nĩ ikinya waikinya one glory to another ũrĩa tũthiaga stair ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ ni kana stage ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ no tũgũthiaga kaunti ya Nairobi tondũ rĩu ĩyo nĩ kaunti ya Roho Mũtheru nĩma no tumire kũraihu no ithuĩ tuonire stages iria tũthiĩrĩire no rĩu nĩ twakinya gate-inĩ rĩ ya Roho Mũtheru rĩ tũrutagwo tũmemory tũu tũngĩ tuothe twagweheria memory cia Ngai maiciria maitũ magekwo ũguo na tũgekĩrwo ka memory kau rĩu kũu no kũgoca no kũgoca tũkoragwo tũgĩka ona arĩa twakora kũu nao mena memory icio ona angĩ marĩ na memory ciĩna kingship level anointing tondũ mũndũ ũtarĩ na memory icio permanently na ndathiĩte rũgendo harĩ handũ rũgendo rũrĩkinya wone ambĩrĩria diversion cia dunia nĩ diversion nĩ ndũ gũkerũrĩra na mwena ũngĩ ĩni no kamwona mũndũ ũrĩa areka iũndũ cia dunia nĩ atũtigithie tondũ ndanakinya memory iria ciĩ thĩinĩ wake no ciramwarĩria
Nona ukona ni ashoka dunia ni kayodo cia dunia riu nona ukona uma na shirika Ngai yako mwihokeire nini ama confuse you know that is a confusion makarigwa atiriri pastor witu areko uguo niki na nona uri pastor kana uri bishop kana uri mutungatiri andu mari aragiria na kuria uria marona character iria mari matingikwira finally wone mora tono mwaka makinyanirie ndeto nima no riu tungikoragwo na mentor tu ukajira mama oguo we tiga gwikira gakuo kau tigana na ndeto icio tigega karari firo dunia ndatonya thiini akiria wa thino ya roho mutheru ni gukora andu aria mari makora kurite kugira ni mana madress tu ore wega with the garment of righteousness aria garment of peace truth Holy Spirit memory ginene muno joy iratu uthakacie na thayo muingi muno riu ukumakora ku tondu acio ginya garment ginya memory macenjeirio na mari na riri muingi muno nwamona acio riu guti kundu meka diversion kana meherera Ngai ni makinyaniria rugendo reke juri undu ona utika ndio na fresh ya dara ni aturiti how do you do to maintain the Holy Spirit which is in you ogekate nigetho hote kugitira roho mutheru ndakae kuma thiini waku tiwe ona mugitira ni uri ota ine riu ni uri kuria ota iri riu ota ni rakugitira no menye niguo ri tatuthomere riri Exodus 15 verse 10 Exodus 15 verse 10 na tutigia ndagika ni ndagika 15 na ngihoka no urathi na mbere ukinyitaga uri wothe twaririria cigi roho mutheru na ningwendaga hani ho guka ukuria mamtu mwira tuthome thiini wa Exodus ni dana twanona ona ya manona na ndio no mwene aturitie tintini arauria ati na sauti unazopata na promise who give the sounds dinanyita huo ni ati akwenda kuwa jaririo horo wa regi mundu anaikira kanitha-ini tona ndane kura in that situation na twanona muikarite kanitha-ini ri ni kwendaga na thiu kana rucio nyoga niguo gatutariria uria roho mutheru atari na hana nigetha tumenye roho mutheru ni wa mutumio iragwo kibebe para na mutumio mwikinderu itondu roho mutheru ithida ringithanagio na mutumia na kuri atumia maita maya ni kuri mutumia mtulivu mutumia wihorereire na no kuri mutumia wa kibebe ukona no wakinya kanitha ukaigwa kanitha yugambu ati roho ndarenda ng'ania ukona ndikana wanono uguo mundu akanyitwo ko ni mundu rumia akanyitwo uguo muvuto iguru roho mutheru akauga aikija kanitha andu makanyitwo magikagio ja nigukuragia atiriri roho mutheru ni harurukaga na njira yo andu manyitwo makikagio ja kana roho mutheru aragia kera andu mwerirei nigukuragia na botho me hani tukuona thiini wa Exodus 15:10 maundu matari mono maundu matari maiguo maundu matari mecirio ni mundu ni Ngai atuigiire atheru kenai maundu matari mono maundu matari maiguo maundu matari mecirio ni mundu aiya ni Ngai atuigiire atheru kenai 15 verse 10 twathoma thiini wa Exodus chapter 15 verse 10 maandiko maraiga atiriri we niwe watumire ruhuho rwaku ruhurutane nario iria rikimathika marikire mai-ini maingi ma iria o ta uria kigera kia bururu kana vururu kerikaga mai thiini mwathani agoco amen riu turona roho mutheru ari kuria iria-ini akirutithania wira na mutha na Ngai nona akania andu aria mena Ngai maracaria Ngai na aria mataracaria Ngai cio mataracaria Ngai magikirio nduma yao to nio maikiria yangi nduma na yangi riu ni makirireirio theri na meririria grace cia Ngai na ni marona wega wa Ngai
niguo riu kona atiriri thiini wa maundu maya meriri andu aria twakora ni maraikia andu njari ungicoka umarore characters ya utona ndane kora uri ugakora ni andu mayuire muchene ni andu mayuire uiru ni andu mayuire bitika ona wene no maracambania na nio maguthio magaku we hau ni roho mutheru kana ni confusion ni roho mtakachafu sitio hau ona ndukuvata ukurorera maundu character ini you shall know them by their fruits. Is that the fruit of the Holy Spirit? No. Tondu riri angikoo ni roho mutheru ri roho mutheru kuri andu aria menta thiini wa kanitha iyo magiriire guikaria andu acio matari na roho mutheru ndi ito maragitua ni magikinyire bururi ucio na ni mari na memory card na GB nere na GB 20 ni kana 128 iri igakora nyingi cira connect yota nima no riri atiriri angikoo twiyurie na twicokeria angikoro mari na GB cia memory icio ri matikire iguru muno niguo mucene ni wagirire kuoneka ku rumena ni wagirire kuoneka ku igucambani icio ciothe ni cia wendo riku uri oguo wa 2 na 2 and 1 nona riu wa marorera character ini ri ukaga matunda ma roho mutheru ku no kona ukona kiria memory iria mena cio ri ni so high mwena uri ungi riu tawe ungigira GB iria mena cio ni cia negative very high mwena uri ungi ni maekinyire bururi wa mtakachafu no marauga ni andu aria angi mena mtakachafu nona tariu we ungithie ko uri makurore oguo ri we wa mbere mangiamba gukurora na maitho ma besha nona kibetikiria Ngai wakwa mona oguo no mone oguo akire GB icio mane nacio makuoneki Mamenya memory card yekirwo thiini waku maitho maku monaga na memory ya either ya Ngai kana ya maroho macio tiguo riu we magukuvangira uhoro wa makamenya riu ricio ari kou ndakwira mangoto ni maingira nuona manakurora na maitho macio nawe uri wa roho mutheru ni marona uri murathime by the way ni marona uri na viva no matiyo rugendo ruri uthiite na Ngai nawe kuria waingira ri nduramenya waingira kundu kuri ugwati tondu ona no mandu mutumia ucio ni mutungu mbere nona riu uria mambiria kundora chip mauga ni gatumia kena indo gaka kena indo nyingi muno ina ringi rio ni Ngai ukuhumbite riro na ringi wina igara ya kuinuka ona ringi nduri fia yaku ni urete roro ri nengerwo kiinuka ka ukihireheo lift ni aria mariku kana ringi do Holy Spirit no aragi kwathiri nona riu makurona na maitho macio ri nona riu hau hatire nama hau ari na deceit tondu we niwe uremenya na kuria ringi uthire ugucaria koguo Holy Spirit ndanyitaga guikia ndoja Holy Spirit ni wa gucokaniriria ni atumirwo thi oke ateithie Ngai mwana ni andu macokaniririo acokereria andu kanitha no ti wa kuruta nona andu aria maikio nja twarie maningi magukite gucaria kiugo ni matingiona muri na Ngai aca niona ndi acokire kanitha ucio ringire ndakoririe uguo ndathire kanitha ungijitetwo ati ngahunjie ngira ndereba ndwara na ndukandige riu ni gwakinyira handu mambirie kuhurana kumfu ku no ikumfu iria ciari cia tene twaiguaga kumfu riu ni ndeto icio ri andu magituika riu ukana roho wa confusion no na karugano ka na tikega tondu riri kundu guku ni gukwenda gitio kia Ngai moyaga nginya ite cihuranagwo gite kuhanaga bunge ya Kenya gite kirutagwo haha uguo gaikio haria ona riu afio physical matikiriga matangigika uguo wetu ona riu ucio ri na GB nyingi muno cia memory ina ya maceraga micii Pastor Jane magacera kongo kana ugacemanio nawe we niwe Jane wa iguru ndatumwo kuri we ni roho ina wacio
no ngwiciria cio tukarora muthenya wa rucio twatigie ndaika mugwanja Yolanda Njero ati I'm a witness of that. One lady came and took out a woman I know eti roho amesema ametenda dhambi and she go and repent kwa mchungaji. Failure to that she will know not God's blessing. Na notorero ni fresh ya Roho Mtakatifu ni mtulivu na mpole. Ndari paka no angiko ni kwihirio ri ndigwiciria no eke mundu mathara macio tondu koguo nigetha mundu uyu oke akinyu handu tondu na ithu twakire na paka na purupuru na mucenene kona ku no ni karugendo mundu okite akiruta gukero tiga guku gutiaragi uguo mundu okite na ngwiji cia ku ukoima class 1 ugathie 2 ithe ndwari mwarimu ugathie lower classes mwana wa lower classes ndungimwariria wa upper classes sidio na ndungimwariria uguo mwana wa secondary ndungimwariria ta mwana wa primary mwana wa university ndukumwariria mwana wa college wa secondary oh wow ni danyita no riu unyite undu ungi atiriri o thiini wa guku ni kanitha ikoragwo iri hinguna tita kuri boundaries ndidwona ngo tondu tariu ungithi bunge ri ndungiingira uguo urathi kuri kuri boundaries kuri mihaka ona guku kungi guothe ma institution mothe kana ma thirikari kana ma agriculture ni kuri mibango ona tiga ku tani turore kundu gugwitwo moshari umuthe no tuyukinithie hatu ina tuthiite ate twathi moshari kuria city moshari na no ni kwandu akuo na ni kwandu akuo na ndungiingira oguo paka milango ni mihinge unaenda wapi na ni nani unataka na ni kwandu akuo na government ni hotete kurira mioyo na gutire kindu government irona kwi mioyo miriruta wira miriyo miriruta wira ndirithie kurugira ciana no ikariro na ni kwandu koguo kigongona ni twarekereirie ni riu ri mundu no ke ringi ari na maroho maria mangi negative na ari na GB nyingi ni mundu cia guka kuharagania no kiria kuri ni atiriri nduyo nake ni ararora character cianyu okwa guka kumuharagania etiguo agiko character cianyu ni njega ri Roho Mutheru ithe ndukire na ota yake na memory ciake Roho Mutheru ni akuringa mundu uriku kana mukimumia na njira ya gitio nigetha one atiriri kwanyu ti kwa paka uria gwicira no riu ri mwagire gu keep boundaries niki tondu hari oguo ri tariu we uri reverend uri ogi ni reverend hari twi na shirika sini kweli na riu ri gukinyire atia mundu ucio afagabaga ri ko tari na Roho Mugega ri akinyire kuri reverend atia na ari otaine na inywe kai mutari na muvango wa andu matiagiriire gukira haria boundary ithe ona mutha nderago andu aria maikare haria na we keep distance etiguo nigetha gutikae kurahe kiundu gitari kiega tondu andu aria othe nduramamenya na mundu akuite memory card ciana ku nona riu ni kwagirire kubangwo wega tondu Ngai ni wa oda Ngai ti wa muthogothanio nima riu koguo ri ni wega tukataukwo guo na nigetha thaa citu ni nthiru ri ndugituthomere John 17 twakinya thini wa Revelation John 17:15 twathoma thini wa John tiatige ndaika ithatũ John 17:15 John 17:15 John 7 turathoma thini wa John 17:15 ati ndiukuhoya marute guku thi no kumaikario maikaragie matikanathukio ni uria muru otia guku thi o ta uguo nie nani tarari wa guku thi no igwa Jesu ria mera matiraruto guku thi to ijiri no makethi na mbere niki urakiruto ni urikitie wira uria hetwo na ni ukera Ngai wira uria uraruta guku thi na wira uria arakuhete na arahete ri nitira unyitiriire wega ngiaranagiria nake na njira ya mahoya nona so ni wega gutaukwa atiriri twahe Roho Mutheru ri ni wa gutuikaria na wa gutugitira turute wira uria twetwo ni Ngai
koguo roho mutheru angiona twambiria ku diversion gucoka na kuria thi ni arigagwo turagicokera kikuria githe ona mutimia Lot merwo maume bururi wa Sodom na Gomora itondu agikagwo maundu maria Ngai endete ndwari na character ya Ngai mathiire merwo matikarore na thutha tutiagirire kurora na thutha twagirire ku focus githe ndatwikire ihiga ria cumbĩ niguo tondu mundu angikimwa bururi wa roho mutheru ri na uma na government ya righteousness ri auma na government ya obedient ri honest ri na truth ri oteri engiri tondu ona ri na majibi mayo ri obedient na ma rebellion mayo ri athi kugira ki niki athi kugira we ithu tuona ucio ni mundu uratukanirwo kiasi na geti cia umiri atia ne geti no ya roho mutheru guko twaheo kiria memory card dogi ogienda kuma ndugiuma na memory card yo kabotunyo uikare oguo tondu raumo githii koguo ni haria tuonaga mundu uyu ni ararotaga iroto cia njega ni arakinyagia ndumiriri agathie agetukania bururi-ini wa roho mutheru erikia gwitukania koguo roho mutheru akaga gwathika koguo egutigwa kirotaga iroto cia matuguhu cia maheni tariu ona Ivu na Adamu wake ri maga gwathika ri ndui no kwa magire gwathika wona meko guo ri roho mutheru matangegikirire the land of Eden to the land of Eden turonire kuri na maundu matatu kwina kiugo kwina mahoya kana fellowship na Ngai na kuri na obedient niguo obedient niwe kuaga roho hinya wa roho mutheru igatwara kuri iratwara andu aria marakiobe na mundu ndangĩstruggle ari na obedient ona mundu ari mwathikire ndungĩra mũgũikana nake nema gutiri strive na gutiri struggle na nduiguaga gĩkũnogia no mundu utari mwathiki kana mundu urakwĩhithĩra tamaga nĩ ũiguaga ũkĩnoga tondu uyu ti character ya kwanyu ndanaeka ũrĩa kwagĩrĩire ona physical basis koguo rĩ nĩtwagĩrĩire kũmenya twaheo the helper aragĩũka gũtũhe thayũ gũtuonia love ya Ngai gũtũteithia na agatũteithia tukahota gũkĩathĩkĩra Ngai na agatũ-deliver from every type of fear ĩtondũ fear nĩ iceragĩra mũndũ muteithie riu ucio muteithie riu uyu kamemori agatuteithira muoya-ini ni tondu riri ni aguciginoragira ona ta riu turi haha uguo ri no uigue guoya uri kundu kuraihu muno ni urasense na kamemori kariko kana ki heaviness ukaigua kiroka nawe ugakioya ukarivas tondu ucio niguo wira waku kamemori gagigucinira ithe ti signal lights kamemori kau nigetha ndukaiyo maiyo koguo ni atu deliver from fear kana guoya he is the teacher and the counselor twakinya guku the Holy Spirit nona na agatu matukenio ni Ngai muno tondu bururi ucio ni wa gikeno wa roho mutheru nema no mundu riu angiambiria kwi misbehave ta Adam mutumia wa Adam nona ni magukinyithio je githe ona ku mugunda ucio ndwakire na roho mutheru kawari nau no ni mahetwo instruction to follow mutumia ucio agakufollow ri riu nona makinyithirio je tondu riu ri tungithii gwika maundu character iria itari cia Ngai kuu ri kana twage focus ya Ngai ri mundu ni akinyithagio je no ndugikinyithagio je uguo na haro nene ni ukerwo makahora geti kahingwo icio itingihingurwo ringi itondu riu meririria wendo wa keri na wa gatatu na nuona wendo wa keri ni wa wandering na restlessness mururo githagathago kia muturire mundu ona ndamenyaga njira iri na to riu ndari na focus na ndari na character nona na wendo wa gatatu naguo ri ni wa dryness kuigua dryness ya kiroho mundu akaigua ta gukua ino no nuona ni kamemori kari ekiriru geti ni iria ucio ni mundu mukinyu geti ni icio njuru riu mundu ucio ngimwika ati ona koniwe toni agukimenyithĩtie ũrĩa kwagĩrĩire gũikarwo arega rĩ ũngĩmwĩka atĩa koniwe hatirĩ ũndũ ũngĩka no kũmũhoera Ngai mũteithie mũndũ ũcio
wa no ihoya ni andu ni Ngai kirindi ni kia muthe ni kia Ngai mwathani agocwo. Amen. Yes. Haya, Ngai witu arotutaithia na tulikane na tuigwire tha na turirikane. Mundu witu Sara Wanjaruga ni mahoerwo kwaga kuriganirwo ni haria ndathoma wa mwathani he memory ya kuririkana maandiko haria ndathoma. Nini ucio nuona ni arahoya wega ari hakuhi gate-ini ya the Land of the Holy Spirit ari hakuhi gukinya Nairobi riu no gukaroka ari na haria Westland nuona ni arona na memory yake riho to ni araririkana ndiririkanaga kiugo ndathoma. Ngai witu agituteithie na turirikane ni thaa 3 na ndagika 4 na ithuĩ no twende ona tuikare ha tuthie na mbere na kwaria na kuga na gwika no mathaa maitũ matiratuitikiria tondu tubatie gukorwo tukirugama thaa 3 nigetha na ithuĩ tugakihuruke ni tondu wa utungata wa rucini. Ni tutinahota kugerera ndumiriri ici ciothe no ni njui gwikinya rucio ni tugacithie through nigetha haria hena kiuria iri gakorwo na kiuria kiria ngona tuticoketie ni ngakorwo ngiteithiriria kana ngira kiria kana tugikorwo tukirora haha na nigetha tukorwo tugicokia undu ucio na tukorwo tukiaria uhoro wigie Roho Mutheru na twirwo haha Jesu akihoya ihoya riate Ngai amaikarie matikegũthũkio ni uria moru nake Ngai akiona ni wega tutumire muteithia ari we Roho Mutheru na twakiruta umuthi haria hakwa ndathie naho ni ati Roho Mutheru aharuruka tweruta uhoro wa maundu matatu na hinge Bible tweruta uhoro wa maundu maigana ona ti matatu ni maundu maingi na twakwiruta uhoro wa ni kuri kindu gitagwo wamba gutwira uhoro wa ni amazing ni the grace of God iria ciweroka mamundu in the Land of the Holy Spirit the amazing grace sufficient grace na grace ya gututeithia the helping grace ya gututeithia tuikaranie na Ngai ko in the Land of the Holy Spirit. Na twakigwa ni ko thutha wa uguo ni gukiri na maundu maigana ona na nio twakirikiriria uhoro wigie revelation kana uguurio twero ni tuheagwo uguurio ni Roho Mutheru na tuhe uguurio ni tukoragwo tukiririkanio memory card tukaheo memory card niwe ukaga na tukakorwo na uguurio Ngai agatuguuria muthenya wa ira wa muthi wa rucio na wa ile Mswahili anasema kesho kutwa hiyo yote amacio mothe Roho Mutheru akorwo agituteithia na ni atwaragiria iroto-ini cioneke-ini kuguothe ni atwaragiria ni tondu wotugi wa Ngai na ni tondu wa tha cia Ngai koguo Ngai witu agwike wega na kurathime na kuonekanire ni tondu wotugi wake na ni tondu wa tha ciake na ni hinda riega ria tukorwo tukihoya twitikitie Ngai ni agwika maundu manene. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa andu aya aku arikia gutuhe hwaini wa umuthi watucokania nigetha twirute kiugo giaku oro wigie Roho Mutheru turirikane tuigwire tha no turwirire ni tondu wi Ngai andu aya kutoni urenda twirute na ithue hamwe twirute uhoro wa Roho Mutheru tuhe ugi no guurio nigetha tuhote gutaririe kana tuhote kuigua undu uyu riria Roho Mutheru egukorwo agituruta ni twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai aria marahoya memory ciao nigetha maririkane kiugo kiao kiugo giaku Ngai uromaririkana no meke maundu mega ni tondu wi Ngai ni twakunenehia na ni twakwambararia ndaria kirathimo iguru rigie ndungata ici gututhikiririe aria mekwarahugite na Roho mwega wa gututhikiriria marithie magitire no mamenyerere ndaria kirathimo kuria Kenya aria marija bururi wa Kenya na Kenya aria mari thiini wa bururi wa Kenya ndamagitirithia na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndahoya kirathimo kia Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru kira gitauma gwo thutha ni kihakana maithori kingiro makinyiriro na ithe twahoya kirathimo giaku no tugi waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen kwaya gukorwo wi huna no wende kuhonoka cokero thutha wa kuuga mwathani witu Jesu Kristo muno wa Ngai ndimwihia ndahoya kurekerwo mehia na mawaganu makwa
thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndatigana na mawĩhia na mawagano mothe, ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra, gũtwarana nawe, gũkũigua na gwĩka o ũrĩa wothe ũrĩendaga. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai niwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka, magitĩre marĩithie no mamenyerere. O tũgwĩrĩga Psalms 23, niwe mũrĩithi mwega, marĩithie no magitĩre no meke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Mam kivio hora. Amen. Mwathani agocwo ngwĩciria nĩ twathiĩ wega harĩa Ngai atũkinyithia, na nĩ tuona Roho Mũtheru agĩtũtongoria na agĩtũteithia tondũ rĩu tũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wake. Rĩu mũndũ tahetwo memory agĩkorwo arĩ ready, ũkĩheo memory na ũrĩa ũkĩrĩ nayo akĩkorwo arĩ ready kũheo anointing njerũ. Nĩ tondũ wakĩheo memory rĩ, anointing no mwaka na ũmenye wakĩheo anointing ĩyo rĩ, anointing nĩ very attractive. Tondũ yonanagia character cia Ngai cia Roho Mũtheru. Nĩkĩo ona mũndũ aheo anointing rĩ, andũ maumũrũrũkaga kumũrũka tondũ nĩ irameta, makaheo kĩrĩa matarĩ, maheo kiugo, maheo thayũ, maheo blessing. Mwona rĩu koguo rĩ, tũgĩkorwo tũgĩkĩharĩria kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa karũgano kau kega ga the land of the Holy Spirit. Mũrathimwo, mũrare wega, mũrote iroto njega cia Roho Mũtheru o hamwe na cioneki njega. Amen. Mwathani agocwo, Roho Mũtheru ambĩrĩrie gũtwarĩria na mũtigwo na wega na mũrare wega. Bye bye. Amen. Amen. Thank you Ngai witũ mwĩke wega na mũrathime. Thengi mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩanyu gũkorwo mũgĩtũikaria mathaa macio, ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tha cia Ngai, no ũtugi wa Ngai, no nene wa Ngai. O nginyagia mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 9 cia rũcinĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Koguo thaa 9 cia rũcinĩ tũgũcemania. Ngai witũ amũrathime. Rũciũ hwaĩ-inĩ tũtikĩrĩ o haha, tũgĩthiĩ na mbere na mbere ĩno. Haya, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ĩroikara hamwe na ithuĩ rĩu tene na tene. Amen. Amen. Koguo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũrũgame na igũrũ, ithuĩ tũthiĩ na mbere gũkĩinĩra tũkĩgocaga watheru, tũkĩambararagia watheru, tũkĩgocaga watheru nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, amũtuĩke a nyina ũmwe, Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
rĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.